Itũũra-inĩ rĩa Jegas kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo arĩmi macemanĩtie na rita rĩrĩ makĩamũkĩra mathomo ma ũrĩmi ũtarahũthĩra ndawa na nĩguo kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Na kuona atĩ nĩ gũkoretwo na kuongerereka kwa ũrĩmi wa ndawa na ũnyihu wa irio cia ũndũire kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga, rĩu honge itiganĩte itarĩ cia gĩthirikari nĩ cinyitanĩte na kwanjia mũbango wa gũcokia irio iria itararĩmwo na ndawa na iria ikoretwo ikĩgũrwo na ihenya. Makorwo makĩhũthĩra maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩmabundithia na tũkona magĩteithĩka, tũkona magetha makĩongerereka, tũkona mũrĩmi ũcio ũrĩa ararĩmaga mbere acenjia, magetha make nĩ mongerereka na mũrĩmi ũcio agatuĩka wa gũkena. Gĩkundi kĩa Biovision Africa gĩkiuga atĩ kĩoete makinya maya kũhe arĩmi mathomo maya na nĩguo gũteithia gũcokia hinya wa tĩri. Nĩ tũkoretwo tũkĩgeria kũ implement ũrĩa makoretwo magĩtwĩra na nĩ tuonete ũgarũrũku, nĩ tuonete mĩgũnda itũ ĩgĩtuĩka productive. Ugĩte atĩ irio iria irakũrio na njĩra ya kĩmerera nĩ irakorwo na thoko ya mwanya na nĩ igũteithĩrĩria harĩ gũcokereria ũrĩmi na wendia wa irio na mĩmera ya ũndũire kuona atĩ nĩ irabataranĩka mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Kaunti ya Kirinyaga ĩkoragwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kaunti iria ikũragia irio nyingĩ na ndawa, arĩmi nao makiuga atĩ rĩu nĩ makũhota gũkinyĩra aikari aingĩ na kũmathomithia ũgwati wa irio iria ikũragio na ndawa. Ũthuthuria ũrĩa warutirwo mwaka mũthiru nĩ rũhonge rwa ũrĩmi ũnyitanĩri-inĩ na yunivasĩtĩ ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ wonanirie atĩ Kirinyaga nĩ ĩmwe ya kaunti iria itongoretie harĩ ũhũthĩri wa ndawa ũrĩmi-inĩ wa mĩmera ĩtiganĩte. Tuko hapa ili tuweze kuwafunza wakulima hao jinsi ambao wanaweza tunza mchanga wao, wanaweza tunza mmea wao na pia wanaweza jitunza wao kwa katika kupata mazao kutoka shamba lao lenye tutaweza kuwa na afya nzuri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Jegas Kirinyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku.